Hau ĩrie guo maisha itakuwa mbaya sana. Ambĩrĩria kũrĩa ũraigua atĩa? Ah, ũraigua atĩa? Ndĩraigua ndĩ Zayuni. Aigua ndĩ Zayuni. Nĩ Pito. Mapitu mena makorwo me busy ũtoro kwa mathi ũkorwo hau. I'm telling you things are going to be bad. After mĩeri igana ũna kana Ah. mwaka ũmwe na nuthu othe makoragwo. Na tiga ũguo ũcoke ũmenye ndakaririkana harĩa ahutĩtio haraigaga atĩ igwaga atĩ Zayuni. Hau ndakaharirikana. Aca. Na maica macenjetie mũno. Mathiĩ macenjetie mũno ũranjĩrire ihĩĩ ciake nĩ iroragire TV. Nyũmba. Yani To gũkĩmaiga kũmaiga ũguo punishment ti kwa kũgũra ĩngĩ. Nake aracorire kĩgotoni. Na arekera mathiĩ magĩrĩte mathiĩ macenjetie na andũ magathiĩ na mbere matuĩkĩte creative. Yes. Iria ciake iroire ngiri atĩ irabunja TV. Nake aracora kĩrĩa gĩkotoni. Gĩkotoni. Aragĩcora TV. Aragĩcora TV na aramĩandĩka hau Sony. Ciana ingĩgatuĩka atĩ nĩcio ciabunja TV rĩ. Na tondũ nĩo makoragwo maita maingĩ makĩrorera rĩ. The best punishment. Yes. Nĩ kũaga kũmagũra magaikara like 6 months or 1 year. Let me tell you, tarĩu by the way rĩ, gwĩ TV ikoragwo na remote ciĩtagwo cia kĩrĩa cia Bluetooth. Ũkoraga TV ĩyo remote yayo rĩ. Yes. No nĩ ĩconnectaga na Bluetooth na kĩ? Na TV. Na TV. Nĩgetha ĩhote kũoperate. Ta manga nĩ cioyaga TV, nĩ ũkoraga tarĩu mũthuri ũngĩ anjĩra akanjĩra ciake nĩ cioire remote ĩyo igĩikia maĩ-inĩ. Yes. Athiĩ kũrĩrĩria tondũ nĩ athire kũrĩrĩria rĩ. Akĩrwo remote ĩyo nĩ 14,000. Remote ĩ ike. Remote ĩ wika. 14,000. Yes. Ngĩmũria nĩ wagũrire, akĩnjĩra ci makũgĩka atĩa? Ngĩmwĩra nĩ inyuĩ mũrarera hydras. Ndũbataire kũgũra. The best punishment. Na nũĩ. Na maikare ũguo. Nũĩ TV cia rĩu. Nĩ maũndũ maingĩ mũno ũtangĩhota gwĩka ũtarĩ na remote. Yes. Yes. Nĩ maũndũ maingĩ mũno ũtangĩhota. You won't be able. Yes. Ũtarĩ na kĩndũ kĩretwo remote. Tondũ kwanja nyonaga tarĩ iwe kaũndũ ihutahutagio na gũkũ thutha nacio igakena. Na gũkũ kĩanda. Na gũkũ kĩanda. Ũkona ahingũka ũguo. Nuthu na igũrũ na nuthu na kana gatagatĩ-inĩ keyambararia ũguo. Tondũ nĩ yakena. Yes. Kuma hau ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka nayo. Tondũ no volume ũngĩongerera hau kana kũhoria. Ĩtakĩrĩ na kĩrĩa ĩngĩ. Tondũ no kanyamũ kau kamwe tu wahihinya. Ndĩkĩgĩtie kanyamũ kau wahihinya. Rĩu nĩwe ũmenye kũoperate kanyamũ karĩkũ. Kau. Kau ndĩkoragwo na button ĩngĩ. Aca. Nyamũ ĩyo. Na ningĩ nĩgakorwo keithĩte kwĩ mũndũ by the way ũngĩmwĩra gwakĩria rĩmwe nĩ gwakia. Tondũ harĩa karĩ. Harĩa kahithĩtwo. Yes. TV ti ta iria rĩu ciarĩ cia tene. Atĩ hena ka volume na nĩ gacore atĩ gakambatia gakũnyihia. Hega TV. Plus na minus. Hega TV ikoragwo nako ndagũrĩte tene. Gakoragwo na button cia gũkũ kĩanda-inĩ, gũkũ kĩanda-inĩ gakoragwo na button. Ona warara ũguo nĩ ũkũigua, wahutia ũguo ũkaigua ĩyo nĩ plus, ĩyo nĩ volume. Nako nĩ kagũrũkire. Thiaga kũnyihia volume gagacenjia ceceni. Egũkũra. Agũrĩte takĩ. Nĩ wĩrĩgĩte we kuona. Aca. TV atĩ ũgathiĩ kũgũra TV atĩ ũkore ĩna button gũkũ rwere. Aca. Ititũraga. Aca. Atĩ cia kũhihinya kana gũcenjia kana gwĩka atĩa kana na gũcenjia nginya nyamũ ciĩtagwo anga hue, saturation, anga ũcenjia anga ndũ, ĩtũria anga ndũ. It's very hard. Those are some of the things that you do with your now with the remote. Yes. Ĩcoke ĩtuĩke by the way ningĩ nĩ ĩramũkĩra kĩrĩa nĩ smart. Nĩ ĩramũkĩra internet. Nĩ nyamũ TV by the way nĩ ũkũhota gũthoma nginya email ciaku hau. Yes, kila kitu. It is there. Yes. Yani nĩ ĩrawaki ta laptop. Macoke mathũkie. Magĩikia maburai kũu nyũmba. Irũgagĩra itĩ igũrũ. Yes. Tuĩke atĩ kĩarũga by the way kĩamĩhũra mũtwe hendia ikũrũka. Na yakorwo nĩ iria rĩngĩ ũkoragwo ũgũrĩire kametha kana cigagĩrĩrwo tu kũigĩrĩrwo. Kũigĩrĩrwo. Nĩ cia rũnda. Yes. Kana he kĩgũthi kĩngĩrĩ na mũbira nyũmba kĩa gũtha ya gũtha TV yagũa. No korwo ndutete cotton ĩyo nĩ ũkuoya cotton. Ũkamĩiga hau. Ũmĩrũgamie. Ũmĩrũgamie hau. Magakũragia ndani tuko pole sana tununulie. Dani. Tununulie TV please. Na nunulia TV kwani mliharibu haikuwa TV? Iko ni IG55. Ambieni mama yenu akatengeneze hiyo ama anunulie. Ama muende kwa shosho yenu. We don't entertain. Watu kama nyinyi hapa. Yes, and they magaikara ũguo. Yes. Nĩgetha mahote kũmenyerera. Tondũ ciana nĩ irathũkangia indo. I'm telling you. Yes. Ciana nĩ irathũkangia indo. Nĩ marathũkangia indo. Mĩciĩ. Mĩciĩ. Nĩ marathũkangia indo. Mũno. Marathũkangia indo biũ. Especially indo icio ciĩtagwo electronics. Marathũkangia. Kwambĩrĩria na nyamũ icio igwĩtwo remote. Yes. Cia TV. Ũkoraga remote ĩrĩa ĩraruta wĩra nĩ ĩmwe kana igĩrĩ. Ũgathiĩ kwa mũciĩ kwa mũthuri mũciĩ ũkone na kagotoni. Ka remote ciothe iria cikĩtio maĩ-inĩ. Na iria ingĩ irutĩtwo batoni. Ũgakora remote ũkona hena kawaya kaumĩte na gũkũ thutha. Na nĩ ciaku, na iria ciaku ciana ciaku. Yes. Ũmaigĩra hau. Ta rĩu kwanja ũguo gũikarĩte rĩ, ũguo kũhana. Nĩ ũkamera mnasikia watu wenye wanapiga kelele mambo ya pesa. Mnasikia? Venye pesa ipatikane. Lakini unajua si mimi niliangusha, ni Dave. Dave ndiye aliangusha, sio mimi. Alikuwa wapi ukiangusha? Na wewe ndiye mkubwa. Yes, alikuwa anacheza dadi na mimi sasa mimi naonanga. Oh, si nilisema kwanza uko unaangalia hakuna mtu wa kuchezea kwa nyumba. Si uko nje mko na kiwanja. Na wewe kwanza wewe ndiye mkubwa wewe kuliko. Ukiwaambia wasichezee ball kwa nyumba. Wanachezea ball kwa nyumba namna gani wewe ukiwa hapa? Ona. Basi rĩu kuma hau kama igera kĩgotoni hau. Mai macukuru magoka makerora kĩgotoni. Ũkamera mone baby shark dudu kĩgotoni-inĩ kĩu. Monere hau. Na nĩ rĩu thikũ ici mauma thukuru ona handũ ũrĩa mambaga kũrĩa nginya nyamũ ciĩtagwo snack kana gũka kũrora ka kuma na gacai tondũ rĩngĩ rĩu nĩ kũrakĩaga indo icio rĩ. Maroka mageceta harĩa TV-inĩ makona cartoon. Ona matirenda gwĩka homework. Matuĩkĩte andũ a indo ũru mũno by the way. Sijui andũ aya tũrarera tũgũcoka twĩke atĩa nao mũico mũico. Na nĩ ũndũ ũngĩ ũka by the way ũkahea nĩ ũndũ wao. Ĩni ũhee nĩ ũndũ wao. Ngai akwĩre nĩ waremirwo nĩ kũmarera wamarehaga thĩ akĩ. Warigana kũrĩa maciarĩirwo. Yes. Imagine. Na nĩguo ciana imwe ciaragwo na goro. Mbeca nyingĩ. Ũkaigua matano tio yenyewe. Ũkaigua mũndũ ũcio arĩha 405. Mwana ũcio. Kũragĩre ka complication kidogo. Ona rĩngĩ ti complication thibitarĩ ici ciao cia kĩrĩa na tondũ nĩ CS by the way rĩ. Nĩ marĩhagia goro. Nĩ marĩhagia goro. Ici nene. Thibitarĩ icio nene. Na nĩkuo karaciarĩirwo. Thibitarĩ ici cia goro. Yes. Nĩcio ici ikoragwo mataũni-inĩ. Nĩkuo karaciarĩirwo. Ũrahũthĩra 500 ma 20. Mwana ũcio arainũka ũramũinũkia mũciĩ. Yes. Agacoka agoka mũciĩ akoraga TV. Agamura rĩu gũkinyĩria hau we wamba ũikare ũguo ũtarĩ TV. Na by the way nginya rĩu thĩna wa TV wathire nginya mathiĩ na kũrĩa gĩcagi ũraigua aciari makĩnegena. Atĩ ciana nĩ iroraga TV. Ti kũraga. O nĩ maratinda TV. Maratinda atĩ mwana ũcio nginya ũrĩa ithuĩ twaumagĩra okorwo wĩna thungura hau ũrarĩithia ũgathiĩ gwetha mahuti Matakĩrĩ ma kĩndũ thungura. menakĩo. Gũtirĩ kĩndũ mwana ũcio ona agũrĩrwo ona angĩrwo ena thungura ciake. Nyina nĩwe ũkoragwo arĩ cirĩ ciake. Ikoragwo ci cia nyina. Ndangĩrĩithia. Ndangĩrĩithia nĩ tondũ akiumĩra ũguo E TV-inĩ na tondũ rĩu channels nĩ ciagĩũkire nyingĩ. Nĩ nyingĩ. Yes. Arerorera kũ na matiroragĩra channel ingĩ mateithia gũthoma thukuru. Nĩ gatuni. Meroragĩra tũindo bani bani hau. Ona ũngĩmwĩkĩra channel ici cia gĩthomo na andũ ĩrĩ. Matiendaga icio. Kana ona nyamũ rĩ. No ũikarire hau macokaga makahinga maitho ũtekũmenya. Maitho nĩ macũnga. Maitho nĩ macũnga. Ũkĩhera nini magacenjia. Makĩona bomu kichwa ngumu. Ũcio mũthuri arakenirie mũno. Aye nĩ Simon ndĩrethire gĩkotoni. Maya gũthire TV ya inji 55 ndarutĩte kwa mambo. Arutĩte kwa mambo. Ĩragwo ũguo pa. Ĩratũkana. Ĩratũkana. Na nĩndĩramaigĩire gĩkotoni hau. Na ndĩragĩcora TV. Mũndũ agokaga na remote. Akaihinya hau. Akaihinya hau. Ĩkona gĩkotoni.